Mũini na mũtarani wa maũndũ megiĩ wagĩrĩru wa meciria Turubena Muthoni wa mĩaka 21 nĩaiyũkĩtie wĩigĩrĩrĩki wa kũgeria gũbunja rekondi ya kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 48, rekondi ĩrĩa nyitĩrĩirwo nĩ mwandĩki wa mohoro kuma bũrũri wa Ghana ya mathaa 24 na dakika 21. Ethaĩte na Ngita Muthoni ũrĩa nĩ rika rĩa Gen Z oigĩte rĩu nake mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma meciria. Ũngĩrora nginya gũkũ Kenya andũ nĩ maraugaragana na magacommit suicide nĩ tondũ wa thĩna wa meciria. So ĩyo nĩ kĩndũ matangĩhota gũcontrol, no mangĩmenya healing nature ya mĩtĩ nĩ megũtiga kũng'ang'ana na andũ arĩa mara try to create green spaces gũkũ Nairobi. Andũ aingĩ nĩ moĩ mĩtĩ nĩ tũheaga irio, rĩera, shade na dawa, no matiũĩ ũngĩhĩmbĩria mũtĩ no ũhote kũhonia mĩrimũ mĩingĩ ya meciria. Ona ikorwo nĩ mĩnene atĩa, ndũgũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Mĩtĩ nĩ ndagĩtarĩ witũ. Thĩna wa meciria bũrũri-inĩ wakĩrĩirio nĩ ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mĩtugo ya mũndũ ya ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. I think there's a lot of carelessness in the way that we dump waste. You know, for example, how we handle our waste. We are not careful where we throw it. Like I've seen even here, we are finding plastics, you know, in the swamp, which is really negative. In the sea and the lakes, we are seeing also a lot of plastics around, which are really wrong, and it's wrong. Na gũkũ Kenya nĩ tũrĩ wildfires, tũgakorwo na floods na drought. Iyo aftermath, andũ arĩa makorwo affected nĩ makoragwo na post traumatic disorder stress. Na nĩguo kũhũrana na mathĩna maya Muthoni nĩ iyũkĩtie kambĩini ya kũhĩmbĩria mĩtĩ. Nature ũrĩa ĩcreatirwo nĩ Ngai nĩ ikoragwo na healing power, na nĩguo nginya mĩtĩ yothe ikoragwo nĩ medicine, iko na medicinal value. So nĩguo tũragĩka, wahĩmbĩria mũtĩ nĩ reducaga stress tondũ nĩ createaga a sense of grounding. Rĩu nginya ĩkagũkorwo kana ĩgakorwo ta companion ya mũndũ gũkũ thĩ. Ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ataaramu a ũgima wa meciria makĩhithũria kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 2 mahinda kwa mahinda nĩ gũteithagĩrĩria mũndũ kũruta homoni ya wendo na ya kwĩhoka na yũĩkaine ta oxytocin. Rĩrĩa mũndũ arahĩmbĩria mũtĩ nĩ amĩendaga, aka fall in love na kwenda kuona andũ makĩmĩhat. So ĩyo nĩ call to action, andũ nĩ mekwamba kũhanda mĩtĩ nyingĩ na ma protect forest area twĩnayo na ma promote environmental sustainability. Na nĩ ndĩragĩka iyo challenge ya 48 hours, na ĩno sio personal pursuit ya personal triumph, ni kuonania our collective responsibility in towards the climate, environmental responsibility na mental health. Moguni mangĩ ma kũhĩmbĩria mũtĩ nĩ kũgacĩria njeci ya kũhũrana na mĩrimũ, kuona mĩrimũ ya kũhaica thakame oro ũndũ ũmwe na kũhona na ihenya gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Maherĩrĩria nĩ tũrenda gwĩka kĩndũ engaging, tukarehe maũndũ mothe marĩa mahilaga nature, nginya music. Tondũ music nĩ aragĩria andũ kuma ngoro-inĩ yao, ikamahotithia ku understand indo iria cirĩ complex, iria maybe andũ arĩa anene kũu maragia policy language iria andũ mataranyita. Hihi Muthoni nĩ akarĩaga na eharĩrĩirie atĩa? Ngĩhĩmbĩria mũtĩ ngakorwo disportish, nĩ kĩndũ ndĩharĩrĩirie ta mĩeri 5. Ona ngĩka application rĩ nĩ ndaheharĩragia tondũ nĩ ndĩramenyaga nĩ kĩndũ ndĩrenda gwĩka na nĩ go approve. So nĩ ndathire magũrũ kwa 42 kilometers na ngĩciria nĩ more. So approximately ndagĩthire 42 kilometers. Ona ira nĩ ndĩrathire kuma na kũu Wendani nginya Karura, no ndĩracoka na gari. So nĩ ndĩrageria ku stretch muscle. Nĩ ndĩkĩte fasting na ngeruta wikara tondũ again tũrakĩrĩria andũ maũndũ ma meciria rĩ, nĩ twĩragwo kĩndũ kĩothe gĩkĩkaga meciria-inĩ. So niĩ nĩ ndĩtrainĩte nginya meciria-inĩ ũrĩa igũikara itakũrĩa. Wera meciria maku nĩguo gũgwĩkĩka. How the plastic bags that choke the trees. Igeria rĩrĩ rĩkahanĩka mũtitũ-inĩ wa Mĩcoke kuma wa gatano kiumia gĩũkĩte
David Wakoge muteteri wa maria maturigicĩirie na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa arata a gĩtomboya kĩa Ũndĩrĩ akĩũria kanitha ona ũkũiyũkia mahoya mũtitũ-inĩ. Majority of the churches we have in Kenya are urban churches, and you find that even the congregants do not have spaces where they can go and interact with nature. We know that petitions, prayers most of the time are done in solitude, in quiet places, and the most quiet places on earth are found in nature. Ũndĩrĩ has a circumference of 3.3 kilometers. It has some spots that can be used for prayers. It has spaces that can be used for worship, for fellowship, and whereby the church can feel the closeness to nature. Because if you look at the Bible, most of the events that took place were nature based. Na rĩrĩ Akenya mathite na mbere na gũcakaya nĩ kwaga motungata ma ũrigitani nĩ ũndũ wa mũbango wa SHA kwaga kũruta wĩra, gwĩ bata Akenya makahĩmbagĩria mĩtĩ nĩguo kũhonia makĩria mĩrimũ ya meciria. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũtitũ wa Mĩcũkĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.